Makiaria mai mwenare wa Githunguri kaunti ya Embu atongoria cia matinga matatu ma manjani maria mai kaunti ya Embu maugite angikorwo thoko ya wendia wa manjani bururi wa Sudan ti ituika gucokereria ni magukorwo magitungana na thara nene ta matinga ma manjani. Matongoretwe ni Mwenje Njeru mwikariri giti wa itinga ria Mungania morotete tũrwandwe ingi aria maroragia iguru urimi wa manjani kumaretera uboco wa muthenya mayugwatire wagikorwo thini uria mageragia kurira kuvitukira urimi wa manjani. We have a challenge as we speak na soko yetu ya majani. There's a grade huwa tunaunda inaitwa BP1, na BP1 one of our major buyers ni serikali ya Sudan. And we know there was some kind of diplomatic tiff ambayo I don't have the right in here kuongea sababu sijui. But the fact is the Sudanese government imekataa kuchukua products za Kenya, mojawapo ikiwa majani chai. Makorota wanathengia gukorwo ni mambitie kuthomithia arimi a manjani njira cingi cia kumaretera mbeca ta uvandi wa miti ya matunda. Kwina bata wa thirikari kugitira sekta ya manjani mbere ya arimi magatiganiria urimi ucio. Tumehimiza pia wale ambao wanahusika na mambo ya international relations waangalie hiyo maneno na wapatie priority, sababu wakati wakulima wanatengeneza chai na wauzi, then hatujui mwisho wa mwaka tutakuja kuambia wakulima nini. Kiriro kiao ni kiguciritie miario ya mumbunge wa Runyenje Musangi Karemba uria uritie thirikari kuiga mabataro ma mwingi mbere na kwaranĩria na thirikari ya Sudan nevenya ni kurimia manjani matigatuike agukanyaririka mwaka uyu. Hapa kwetu majani chai ni mmea wa maana sana kwa sababu economy ya hapa inategemea majani chai. Hapa constituency ya Runyenje pekee tuko na 2 factories and a third one in the neighboring constituency. Na economy ya hapa watu wetu wanategemea hii biashara, wale ambao ni wenye majani chai na wale ambao wanategemea hizo mashamba za majani chai kufanya kazi. Kwa hivyo tungependa serikali ya Kenya iangazie mambo kuhusu soko ya majani chai. Vile ambavyo tunaambiwa majani chai mingi inauzwa pale Sudan na ni kama kuna matatizo, tungependa serikali itatue haya mashinda kwa haraka sana. Nake uria wari seneta wa Embu watenere ni kivutia kiuria thirikari kuigithia makiria na teknoloji niguo kuthondeka indo nyingi makiria kumana na manjani ta ndawa na indo cia uthaka niguo kugitira arimi a manjani kumana na maruru ma thoko cia nja wa bururi. It's not only to see tea of avocado. What they need most is value for their work, value for their products, value for whatever they do. If it's expensive, if there are many options, we have a productive area. All tea areas are very productive, but it's not only tea. The tea farmers can also get money from many other sources. Vandoriva Kameme TV ne kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi.